Twaiguĩrwo tha nĩ Ngai, niĩ nawe twaiguĩrwo tha nĩ Ngai nĩgetha atũrute, atwarĩrie, atwerekerie na kũrĩa ekwenda, atuonie ũrĩa tũgwĩka, atuonie ũrĩa tũkũmũtungata. Ngoro citũ ciyũrĩtwo nĩ gĩkeno na ciyũrĩtwo nĩ thayũ. Ngacokia ngatho nĩ hĩndĩ ĩngĩ ngakwĩnyihĩria mũno ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre tĩkĩre kwarahũka tũtwarane twĩ karĩko kamwe tondũ Ngai nĩ atũtuire amwe na tũrĩ ũmwe. Rekei twambĩrĩrie na mahoya. Awa mũthingu, nĩ wega nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ wega nĩ tondũ nĩ wakinyanĩria maũndũ mahinda maya ma mũthenya wa ũmũthĩ. Twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ ũgitĩri waku, twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ ũmenyereri waku, twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ hinya waku, twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ ũhoti waku. Twaiga nĩ wega kĩgongona gĩa tha na kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũtũkinyĩria wega waku rũcinĩ rũngĩ rwega. Awa, we nĩwe wĩna hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩwe wĩna ũhoti igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na tondũ nĩwe Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na ithuĩ ta ndungata ciaku na kĩgongona kĩrĩa wĩthurĩire na ũkamũra, tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũkuuma thutha. Tũtuĩte matua mega na marũmu ma kũhoya kĩrĩra kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthĩnjĩri na gĩa ũthamaki. Twakĩnyihia tũgĩkũhoya Ngai Ithe, Mũriũ, Roho Mũtheru, wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngoro iria ũkwenda ikũgarũrũkĩre Ngai, we norowe ũgũciororoia ta nyama Mwathani. Na nĩgetha kiugo gĩaku kĩaheanwo Ngai, kĩone gwa kũhurũka mũthĩnjĩri mwega. Kĩambĩrĩria nĩwe Ithe witũ, gĩtagatĩ nĩwe Ithe witũ, ona kĩrĩkĩro nĩwe Ithe witũ. Tũkanyiha mũno tũgĩgũcokeria ngatho, tũkiuga nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ marĩa tũhĩtũkanĩte namo thikũ icio ithirĩte, kuma hĩndĩ ĩrĩa baba witũ ũratũgomanĩtie hĩndĩ ĩngĩ, tũgakwambararia tondũ nĩwe mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũkaiga wĩ kĩambĩrĩria kĩega, nĩwe gĩtagatĩ kĩega ona kĩrĩkĩro kĩega nĩwe, maũndũ mothe tũkamaneana moko-inĩ maku, nĩgetha Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ. Kwenda-inĩ gwaku we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũkahoya tũgĩcokagia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ndungata cia Ngai, nĩ mwarahũkire? Nĩ mũteire kamũrengeti? Arahũkai tũinĩre Ngai akene, arahũkai tũnyitanĩre hamwe nĩgetha ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ mũingĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Arahũkai na mwarahũre arata arĩa makenagio nĩ Ngai kũhĩtũkĩra ũhoro ũyũ, kũhĩtũkĩra TV ya Mũrata wa Ngai, kũhĩtũkĩra TV ya Theophilus TV, ona kũhĩtũkĩra YouTube ya Bishop John Gĩthirĩ. Koguo arahũkai ndungata cia Ngai, na ngamũgeithia thĩinĩ wa wendo wa Mwathani, ngeithi ciraimana na kwenda kwa Ngai, ngamũgeithia mũrĩega. Ngehoka nĩ mwacokia, onongorwo amwe ndĩrona maracokia makĩnogoraga, makĩrigithaga maitho, makĩgeria gũtega toro, geithĩkai, nani ndĩ mwega kuma merĩgana. Ngai nĩ anjigĩte na tha ciake, Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha, Ngai nĩ ahotanĩire, na rũcinĩ rũngĩ no aroka kũnginyia wega-inĩ wake, twĩna ndungata ciake, nĩgetha tũtwarane twĩ karĩko kamwe. Haleluya! Nĩ warahũka mũrata wa Ngai, oya Bibilia yaku, oya karamu gaku, haleluya, oya ngacibũ yaku, haleluya, tũthikĩrĩrie na tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya. Ngwĩnyihia ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre tũingĩre maandĩko thĩinĩ wa Isaia 64. Isaia 64. Haleluya. Isaia nĩ 64 nĩho ndĩrenda gũthiĩ na nĩ ngũthoma. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, mũraini wa mbere, atĩrĩrĩ, naarĩ korwo watarũranga matu nĩguo ũikũrũke gũkũ thĩ, nĩgetha ithuri ithingithe waikara harĩ cio. Haleluya. Naarĩ korwo watarũranga matu. Ũyũ nĩ mũnabii wa Ngai, na nĩ tuonaga ndungata cia Ngai nĩ ikoragwo na wĩra mũritũ mũno, tondũ maraheo ndũmĩrĩri nĩ Ngai, nao arĩa maratwarĩrwo ndũmĩrĩri marona tarĩ o kawaida, makona tarĩ o gwĩtua. Na kwoguo mũnabii ũyũ kana mũthĩnjĩri Ngai ũyũ kana mũrĩithi ũyũ kana mũtũmwo ũyũ kana mũtirĩrĩri wa ngoro cia andũ ũyũ ona kana mũhunjia ũyũ akona ti ta ndũmĩrĩri ĩrakinya kũringana na ũrĩa ĩraingĩra thĩinĩ wake. Twanaheo ũhoro, twanathomerwo maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel, thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, tũkaigua atĩ ũhoro wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa wĩ kanua-inĩ nĩ ũrĩ cama mũno o ta ũkĩ, na mahinda marĩa warĩkia gũthiĩ nda ũkagĩa na kũrũra, gũkagĩa na maũritũ, gũkagĩa na maũndũ maingĩ. Tondũ rĩrĩa maũndũ kiugo kĩa Ngai maandĩko nĩ matwĩraga wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ kiugo kĩa Ngai kĩhana ta rũhiũ rũũgĩ mbarĩ cierĩ, nĩ rĩtemaga na mĩena yothe. Na rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩaingĩra thĩinĩ wa ndungata ĩrĩa Ngai egũthura, tondũ Ngai akenagia mũndũ ũrĩa ekwenda gũkenia na akarathima mũndũ ũrĩa eyamũrĩire. Ngai ahũthĩraga o ũrĩa angĩenda kũhũthĩra na ndathagwo nĩ mũndũ, ekaga o ũrĩa onaga agĩrĩire. Na kwoguo rĩrĩa tuona ndungata cia Ngai ikĩhũthĩrwo nĩ Ngai, rekei tũtige mbara, nĩ tondũ Ngai ekaga o ũrĩa onaga wagĩrĩire. Na mahinda maya macio ndũmĩrĩri yaingĩra nĩ ĩingĩraga na hinya mũingĩ mũno, tondũ yũkaga ĩkahehenja na ĩgatharia nyũmba ĩrĩa ya tene, nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno ĩiganĩre, tondũ yamba yaiganĩra harĩ ũrĩa yekĩrwo harĩ we, nĩ ĩkũhota kuma wega. Haleluya. Nĩ ĩkũhota kuma wega nĩgetha ĩhote kuohora na kũmenyithia mũndũ njĩra ĩrĩa ĩmwagĩrĩire. Haleluya. Ndungata cia Ngai, mũnabii kana mũthĩnjĩri wa Ngai akaiga atĩrĩrĩ, naarĩ korwo waikũrũka. Haleluya. Naarĩ korwo watarũranga matu nĩguo ũikũrũke gũkũ thĩ, nĩgetha ithuri ithingithe waikara harĩ cio. Nĩ twanathomerwo maandĩko thĩinĩ wa Thaburi ya 107, thĩinĩ wa Thaburi ya 104, na tũkaigua ũhoro wa ũrĩa ithuri irũgarũgaga, ũhoro wa ũrĩa ithuri ithingithaga, ũhoro wa ũrĩa maĩ marũgarũgaga, ona mathwo makindĩrie nĩ makindagĩria, ũhoro wa ũrĩa mĩtĩ ĩhũraga makobi. Twanathomerwo maũndũ macio mothe, ũhoro wa ũrĩa nyoni cirokaga gũkĩra rũcinĩ rwa tene ikambia gũkenia Ngai na tũgambo twacio. Haleluya. Ũhoro wa ũrĩa riũa rĩkoragwo rĩkĩng'ang'ana nĩgetha riumĩrie mĩrũri yarĩo kuma o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa ũmbi wa Ngai. Rĩrĩa arĩkanĩire na maũndũ maya mothe, akĩrĩkanĩra na riũa, akĩrĩkanĩra na mweri na njata, akĩrĩkanĩra na maũndũ mothe na ũmbi wake, atĩ nĩ agĩa kĩrĩko nacio, riũa rĩkĩhokerwo mwena wa mũthenya, kũingĩria ũtheri kuonania mũthenya nĩ woka. Riũa nĩ rĩng'ang'anaga mũno nĩgetha rĩingatange nduma, na nĩgetha mũmbi warĩo ndakae kũrakara nĩrĩo. Mweri nĩ ũng'ang'anaga nĩgetha ũingate ũtukũ kuonania riũa we mahinda maku nĩ mathirire, twĩ mahinda-inĩ ma ũtukũ. Ona njata nacio ikang'ang'ana mũno nĩgetha kĩrĩkanĩro kĩrĩa ciarĩkanĩire na Ngai gĩtikae kwaga na gĩtikae kwaga hinya. Na maũndũ macio mothe tũkona kuma hĩndĩ ĩrĩa ũmbi wa Ngai wagĩire kuo, indo icio itirĩ ciaga kũroka, itirĩ ciatĩrĩria kũroka kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa ciarĩkanĩire na Ngai wacio. Na ithuĩ tũrĩ arĩa tũmbĩtwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ irĩkanĩro nyingĩ mũno twarĩkanĩire na Ngai witũ rĩrĩa arekereirie tũciarwo gũkũ thĩ, rĩrĩa arekereirie wamũri wake thĩinĩ witũ, rĩrĩa arekereirie gĩikaro thĩinĩ witũ, kũrĩa arĩharũrũkaga agaikara nĩgetha riũa rĩakĩria harĩa rĩagĩrĩire gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa wamũri wake gĩkaria gĩgatambũrũkia moko kũhĩtũkĩra ũhoti wa Ngai. Ngai akahũthĩra moko macio, Ngai akahũthĩra rũrĩmĩ rũu, Ngai akahũthĩra mũgambo ũcio nĩgetha riũa rĩakanio na rĩerwo ndũkae gũkĩra mĩhaka. Haleluya! Ũndũ ũcio ũgakinyanĩra. Koguo nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ithuri irũgarũgaga mbere-inĩ ya Ngai na cigĩtwo ithuri nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩmwe, nĩ ithuri nyingĩ. Haleluya! Na nĩ tũĩ atĩ ithuri nĩ igĩtagĩra maũndũ hinya na ikagĩtĩra andũ hinya, tondũ tũngĩciria ũhoro wa gĩthuri kĩmwe nĩ mũthuri. Haleluya! Na kĩu nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai, tondũ Jesu Kristo na Ngai meranire nĩ tũmbe andũ mũndũ ũhanaine na ithuĩ. Haleluya! Akĩũmba mũthuri, agĩcoka akĩmũhuhĩrĩria mĩhũmũ. Haleluya! Maũndũ macio mothe nĩ tũrĩ namo thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria. Nĩ tũrutĩtwo na no tũthiaga na mbere na kũririkanio ũndũ wa gũtũmenyithia wega atĩ ona ithuĩ tũtingĩkĩrũka mĩhaka. Na haha nĩ tũthiaga tũgakinya handũ tũkona atĩrĩrĩ, ona ithuĩ twĩna famĩlĩ citũ, twĩna andũ arĩa twĩnao, twĩna arata aitũ, twĩna ma neighbors, ũgathiĩ ũgakinya handũ ũkaiga hĩ, na rĩu nĩ wakĩra mĩhaka. Haleluya! Hĩ, nĩ wakĩra mĩhaka rĩu. Na gũgũkinya nĩ wakĩra mĩhaka. Mũndũ ũcio atangĩteithio nĩ Ngai ndarĩ ũndũ atangĩka, tondũ wakĩra mĩhaka mũndũ ambagia kuona kũirwo, mũndũ ambagia kuona kũnyararwo, mũndũ ambagia kuona kũhũthio, mũndũ ambagia kuona ona ndiũĩ nĩ atindĩkĩrĩrio njĩra-inĩ ĩrĩa atarĩ ayo wayo. Koguo mũhonoki rĩrĩa aiga hĩ, na hau nĩ wakĩra mĩhaka. Ona wĩ mũtumia ũngĩona mũthuri akĩaria either ere ciana kana ere mũtumia, na hau nĩ wakĩra mĩhaka. Nĩ wĩmenyerere tondũ kĩrĩa kĩ hakuhĩ nĩkĩo kĩngĩkũrega. Ũguo noroguo onake Ngai witũ nĩ aiguaga ruo rũingĩ mũno, tondũ nĩ onaga kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na mũndũ gĩtikinyanagĩrio. Mũndũ ndakinyanagĩria tondũ mũndũ nĩ mũndũ. Arathimaga rũcinĩ, gũgĩkinya hwaĩ-inĩ nĩ arumire. Mũndũ ekaga wega rũcinĩ, gũgĩkinya mathaa mangĩ akagarũrwo ngoro. No ũcio tiwe mũndũ ũrĩa Ngai ombire. Ngai ombire mũndũ ũkũrũmia kĩrĩkanĩro kĩega ta ũrĩa riũa na mweri irũmĩtie kĩrĩkanĩro. Haleluya! Tũthiĩ na mbere na maandĩko. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, verse 2, o ta hĩndĩ ĩrĩa mwaki ũmundagia gĩthaka kĩũmũ na ũgatũma maĩ matherũke, nĩgetha ũtũme rĩĩtwa rĩaku rĩmenyeke nĩ thũ ciaku, nacio ndũrĩrĩ cinainage nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ harĩ cio. Haleluya! Maandĩko nĩ maratwĩra wega atĩ o ta hĩndĩ ĩrĩa mwaki ũmundagia gĩthaka kĩũmũ. Haleluya! Gĩthaka hĩndĩ ĩrĩa kĩũmĩte kĩngĩmundio mwaki nĩ kũhĩa kĩhĩaga gĩgathira na gĩcinaga kila kitu. Twanona mahinda maingĩ ona rĩrĩa arĩa tũkuhanĩrĩirie na forest, arĩa tũkuhanĩrĩirie na mĩtitũ, kwĩ hĩndĩ gũkinyaga mĩtĩ kũu mũtitũ gũkamundio mwaki, na kwamundio mwaki mahuti marĩa mothe marĩ kũu makahĩa, na marĩkia kũhĩa kĩrĩa kĩ angorwo kwĩna mĩtĩ ĩ muoyo kana mĩtĩ ĩkuo, nĩ ĩtiragia hinya wa Ngai, na yetiria hinya wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa gĩthaka kĩu kĩamunda mwaki ndũngĩkuhĩrĩria ho tondũ mwaki ũcio ndũhorekaga, no tũhuti tuothe, nyeki, kila kĩndũ ciamundio nĩ ihĩaga na igathira biũ. Haleluya! Na ũgatũma maĩ matherũke nĩgetha ũtũme rĩĩtwa rĩaku rĩmenyeke nĩ thũ ciaku. Ngai nĩ atũmaga maĩ matherũke, ũgakoraga ũkaugaga he na hau hatiarĩ karũĩ, he na hau hatiarĩ gathima, maĩ makanjia gũtherũka. Itherũka rĩa Ngai rĩgatherũkithia maĩ. Nake mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ tondũ wa kuona ũrĩa andũ maraheo ũhoro na matiraigua, na maheo ũhoro o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩheanaga ũhoro na ũraruta ũhoro ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, tondũ mũndũ arutaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake, mũndũ ndarutaga kĩrĩa gĩtarĩ thĩinĩ wake. Kĩrĩa ũrĩte nĩkĩo ũrutaga. Haleluya! Warĩa kiugo kĩa Ngai ũrĩrutaga o kiugo kĩa Ngai, warĩa maheni ũrĩrutaga o maheni. Kĩrĩa ũrĩte nĩkĩo ũtherũkaga na nĩkĩo ũrutaga. Nayo ndungata ya Ngai ĩkaiga atĩrĩrĩ, narĩ korwo watũma maĩ matherũke nĩgetha thũ ciaku imenye. Haleluya! Thũ cia Ngai nĩ nyingĩ mũno, na thũ ya Ngai nĩ nyingĩ ĩkwambĩrĩire we. Thũ ya Ngai ĩnyambĩrĩire niĩ, tondũ ũrĩa Ngai arenda gũikare tiguo gũikaraga. Ngai wendo wake nĩ twarie kiugo gĩake, andũ magarũrũkĩre Ngai ingĩ mamũcokerere, na ithuĩ tũtirenda ũguo, tũrenda twarie ũrĩa tũrenda. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yekĩrwo thĩinĩ witũ tiyo tũkwenda kũruta, tũkwenda kũruta ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩgũkenia andũ, nĩ tondũ ũhoro wa ma nĩ wathirire na ndũthirĩte, tondũ Ngai ndarĩ etiga atarĩ mũira. O rũciaro o rũciaro Ngai akoragwo ena mũira, o rũciaro o rũciaro, na Ngai nĩ etigaragĩria matigari make. Mũini wa rwĩmbo arainire aroiga atĩrĩrĩ, atĩ ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni na agendi gũkũ thĩ. No ciũria ciũragio nĩ ndungata cia Ngai, tondũ merutanagĩria gwĩka wega na kwaria wendo wa Ngai, no magakora o ũrĩa ũraria ma. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga wega atĩ ũhoro wa ma nĩ ũkũraga mũndũ ũkombo-inĩ, na kuoguo ũhoro wa ma ũgĩkũra mũndũ ũkombo-inĩ nĩ tondũ wa kwaria ma, na ithuĩ twaria ma tũhanaga tarĩ hĩndĩ tũraikio ũkombo-inĩ. Haleluya! Na twahana tarĩ hĩndĩ tũraikio ũkombo-inĩ nĩ kwaria ma, noguo ũrathiĩ ũgĩte na thũ nyingĩ, ũkĩragwo nĩ wĩtuaga, ũkĩragwo nĩ gwĩtua, ũkĩragwo mau nĩ maku, nowe ũraruta kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ndungata cia Ngai, Tondũ o mũndũ o mũndũ ena kĩheo kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai gĩa kũmũmenyithia kana gĩa kũhota kũruta na nĩgetha ũmenye na ũtaũkĩrwo Ngai ũrĩa ũtungataga, Ngai ũrĩa ũkwamũrĩte, Ngai ũrĩa ũgũcarĩtie, Ngai ũrĩa ũgũthurĩte, agakwamũra na agagũtua ũrĩa ũrĩ. Waragia maĩ kana ũhunjagia o vasi ĩrĩa ĩrakenia andũ ĩ, kana ũhunjagia o vasi ĩrĩa ĩrakũbĩba ĩ, kana wĩkaga o wega ũrĩa ũgũkũbĩba nĩgetha wĩrwo wĩ mwega ĩ, kana ũrutagia wĩra wa Ngai kona ĩrĩa wehokerwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mehokagĩrwo nĩ Ngai mawĩra maritũ. Ũkehokerwo wĩra wa gũthiĩra Ngai, wĩra mũritũ, wageria gũcaria wone kana wĩna umithio, ũgakora gũtirĩ. We nawe ũkamenya niĩ niĩ ndingĩheana ndũmĩrĩri ĩrĩa hetwo, ngũheana ndĩage kĩ, kana ngũheana menwo nĩ andũ othe, ndige gũkorwo ndĩna mũrata. Haleluya. No ma nĩ atĩ rekei twarie ũhoro wa ma, naguo ũhoro wa ma ũtũkũre ũkombo-inĩ. Maandĩko nĩ Isaia 64, tũthiĩ na mbere na mũraini wa gatatũ. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa wekire maũndũ ma kũmakania tũtamatanyĩte-rĩ, nĩguo waikũrũkire gũkũ thĩ, nacio ithuri igĩthingitha nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ harĩ cio. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga wega atĩ Ngai enyenyagia irĩma na akenyenyia itina ciacio. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwĩra ũhoro wa ũrĩa ithuri ciathingithire nĩ tondũ wa Ngai gũkorwo arĩ harĩ cio. Na hĩndĩ ĩrĩa ithuri iria, tondũ maandĩko matwĩraga wega thĩinĩ wa wa Thaburi 104 nĩ tũiguire na 107 atĩ ithuri Ngai nĩ atũmaga ithingithe na irũgarũgage imbere yake. Ũguo noroguo na ithuĩ ithuri iria itũgĩtagĩra hinya thĩinĩ witũ, Ngai nĩ atũmaga ihorere hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ na ithuĩ. Rĩrĩa ũhoti wake na hinya wake na kiugo gĩake kĩagĩa thĩinĩ witũ, nĩ atũmaga ithuri ici irũgarũge na agatũma ihorere, na tũgeka ta kwenda kwa Ngai na tũgathĩkĩra Ngai nĩ tondũ wa hinya wake. Haleluya. Ndungata cia Ngai no tũrathiĩ na mbere. Maandĩko nĩ thĩinĩ wa Isaia 64 na mũraini wa kana rĩu. Nĩ gũkorwo kuma tene o tene andũ matirĩ maigua maũndũ ta macio, na gũtirĩ gũtũ kũrĩ kwaigua ũguo, ona kana ritho rĩkĩonera Ngai ũhana tawe. We ũgunaga andũ arĩa maikaraga magũcũthĩrĩirie. Haleluya. Kuma tene o tene andũ matirĩ maigua ũguo, gũtũ gũtirĩ kwaigua maũndũ ta macio, na aingĩ aitũ nĩ tondũ wa kũiguĩrwo tha nĩ Ngai na tũkaheo kĩgongona kĩrĩa kĩracaria Ngai na ma na roho, kĩgongona kĩrĩa Ngai arerutĩra wĩra na ma na roho, ũkaga ũkaigua ona ndirĩ ndaigua maandĩko macio. Ũhoro ũcio ũrĩ o maandĩko-inĩ, ona tiga tũkoragwo tũgĩthoma maandĩko, rĩngĩ no ũrigwo kana maũndũ mau marĩ o kuo, atĩ tũtirĩ twaigua maũndũ ta macio, ona matũ matirĩ maigua maũndũ ta macio, na gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Na Ngai nĩ ateithagia kana nĩ atiragĩrĩra arĩa mamũcũthagĩrĩria na arĩa mamũcaragia. Gũcaria Ngai ndungata cia Ngai ti wĩra wa tũhũ. Gũcũthĩrĩria Ngai ndungata cia Ngai ti wĩra wa tũhũ. Kũmathia Ngai ti wĩra wa tũhũ. Nĩ tondũ nĩ harĩ na kũmathia Ngai, nĩ harĩ na kũhoya Ngai, nĩ harĩ na gũthaitha Ngai, nĩ harĩ na gũthathaiya Ngai, ona nĩ harĩ na gũtua matua mega na marũmu wĩ mbere-inĩ ya Ngai. Haleluya. Maũndũ macio matirĩ maiguĩkana. Atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na arĩa magũcũthagĩrĩria Ngai nĩ ũmekaga maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩ atĩa ũcũthĩrĩirie Ngai na ũrona ndakũhingĩirie? Ngai ndarĩanagĩra ng'ũũrũ. Ngai nĩ mũtheru. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai ndahanaine na ngai ĩngĩ o na ĩrĩkũ. Nĩ Ngai ũiguagĩra andũ arĩa mamwĩhokaga tha. O no ngiro kuonekaga, gũcaria Ngai tarĩ wĩra wa tũhũ, gũcũthĩrĩria Ngai tarĩ wĩra wa tũhũ. Maandĩko nĩ matwĩraga wega thĩinĩ wa Thaburi atĩ nĩ kũũria andũ moranagia atĩ Ngai ũyũ ũhoyagwo-rĩ, nĩ ũrĩkũ? Haleluya! Ngai ũyũ ũhoyagwo-rĩ, nĩ ũrĩkũ? Gũtiramakania kana andũ nĩ mekũũria Ngai ũyũ ũhoyagwo nĩ ũrĩkũ. Ta atĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩ agakorwo harĩ ithuri icio, na nĩ ikarũgarũga i mbere-inĩ yake, i harĩ Ngai e harĩ cio, nĩgetha wĩhokeku wa Ngai wonekane. Haleluya! Hĩndĩ ĩrĩa ũraturia ndu, hĩndĩ ĩrĩa ũrenyihia, ũrakoma wĩ mbere-inĩ ya Ngai, nĩgetha ũmathie Ngai. Gũturia ndu kuonekaga tarĩ rĩngĩ andũ moragia, ĩ ũyũ nake rĩ atindaga aturĩtie ndu, nĩ ciake ndu aturagia. Mũmathi Ngai, ndu ciake ciguaga o gũthiĩ thĩ, nĩgetha amathie Ngai na amuone. Maandĩko matwĩraga wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, Maathai Ngai hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, mũcariei hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ. Na ngũhe thiri ĩmwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũmathia Ngai. We ndũngĩhanana na ũrĩa ũhoyaga Ngai, nĩ tondũ ũkĩmũmathia no nginya ũmũhoe. Ũrĩa ũcaragia Ngai ndangĩhanana na ũrĩa ũmathagia Ngai. Na nĩ wega kwĩ Ngai twĩrirĩrie maũndũ maya mothe makorwo thĩinĩ witũ, tondũ wahoya Ngai nĩ aiguaga na nĩ acokagia mahoya. Ndacokagia ciũria, na ciũria nĩcio ciũkaga mbere, acokagia mahoya. Wamathia Ngai nĩ ũmuonaga, na thiri ĩmwe ũkĩmathia Ngai ona ũturĩtie ndu kana ũrũgamĩte, Ngai ndakareka maru maku marigire kana manigine kana marware, tondũ marwara ndũngĩhota kũmũmathia. Na kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai arĩkanĩire nawe nĩ ũtũũre ũmũmathagia, na wamũmathia, Ngai ndendaga gũconora rĩtwa rĩake. Ngai ndatigagwo na henwa. Wamathia Ngai, Ngai nĩokaga. Woya moko maku na igũrũ, Ngai ndakareka moko mau magande kana marware, nĩ tondũ ĩyo no njĩra ya kũmũmathia. Haleluya! Na ithuĩ thĩinĩ witũ nĩ tũĩ maũndũ marĩa tũmathagia Ngai namo, marĩa matũmaga thĩinĩ witũ kugage gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, ta ũrĩa maandĩko matwĩra, ũrĩa thĩinĩ witũ kugaga ngũtũrĩra Ngai ũyũ na ndikamũtukania, ndikehoka ngai cia mĩhianano na ndikehoka ngai cia gũtwekio. Na hĩndĩ ĩrĩa waria ũguo, waruta kĩrĩa gĩ thĩinĩ, Ngai ndakareka nginya ciana ciaku ihoithio mĩhianano. Ngai ndakareka rũciaro rwaku o ũrĩa rũgũthiĩ rũthiĩte na mbere rũhoithio mĩhianano. Kũrĩthiaga ithuri ikambia gũthingitha ikĩrũgarũgaga, tondũ Ngai arĩ harĩ cio, nĩgetha ũhoti wake ũmenyekane na wonekane. Nake Ngai rĩrĩa atua kuonania ũhoti wake, kuonagwo maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, tondũ nĩmo Ngai atũigĩire. Maandĩko magatwĩra atheru kenai, namo maũndũ macio nĩmo ngoro citũ itanyaga na mĩto mĩnene, ikĩriragĩria kũiguaga Ngai ũyũ, tondũ nĩwe watwamũrire na agĩtũtheria na agĩtũtua ũũ tũrĩ, agĩtũiga tha-inĩ ciake, ona agĩtwamũrĩra arĩithi arĩa moimĩranĩtie ngoro nao, nĩgetha matũrĩithagie na ũũgĩ, ona matũrĩithagie na ũmenyi wa maũndũ. Macio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Jeremiah 3 mũraini wa 14 na 15. Haleluya. Tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, twĩ mũraini wa gatano. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo ithuothe nĩ tũtuĩkĩte o ta mũndũ wĩna thahu, onaguo ũthingu witũ wothe ũtariĩ o ta nguo thũku mũno, na ithuĩ ithuothe tũrahoherera o ta ithangũ, namo mahĩtia maitũ maga tũhuruta o ta ũrĩa rũhuho rũhurutanaga rũhurutaga maragara. Haleluya. Ithuĩ andũ marĩ na thahu, naguo thingu ũkahana o ta ithangũ rĩrahore ho, ho, kũho, kũhoererera kana kũhoherera. Haleluya. Tũngĩciria ũhoro wa ithangũ, maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 1, maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 2, maandĩko thĩinĩ wa Kũguũrĩrio nĩ mararia ũhoro wa ithangũ, nĩ tondũ maandĩko maratwĩra wega atĩ ũrĩa ũthurĩtwo nĩ Ngai ahana ta mũtĩ ũrĩa ũhandĩtwo rũĩ-inĩ, namo mathangũ maguo makoragwo na ũruru, namo maciaro ma mũtĩ ũyũ nĩ maciaragwo o mahinda marĩa magĩrĩire makinya. Kwoguo mũtĩ ũyũ ndũrĩ hĩndĩ kana mathangũ maya matihohaga, matũraga me maruru. Namo maandĩko thĩinĩ wa Kũguũrĩrio magatwĩra atĩ namo mathangũ ma mũtĩ ũcio nĩmo mena ũhoro wa kũhonania. Na kwoguo hĩndĩ ĩrĩa we wĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga wega atĩ Ngai kana Jesu Kristo nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma. Maandĩko nĩguo matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, nake na ithuĩ nĩ ithuĩ honge, nake Ngai Jesu nĩwe mũrĩmĩri, nake Ngai nĩwe mũkũria wa mũtĩ ũyũ. Na tondũ Ngai ndetigaga atarĩ mũiro rũciaro rũciaro, mũtĩ ũyũ ndangĩreka wage maĩ ma kũũhe kĩmeru. Mathangũ ma mũtĩ ũyũ matirĩhohaga, matirĩitĩkaga matarĩ ũndũ mekĩte, tondũ nĩ tuonaga mathangũ mangĩ mathiaga makahoha, magatuĩka mayerũ, magaitĩka. No ũhoro wa ũthingu nĩ mwega, tondũ ithangũ rĩrĩ nĩ rĩrekereirio ũhonania nĩ Ngai thĩinĩ warĩo. Wona waria kũhona, gũkahonwo. Waria ũhoti wa Ngai, ũhoti wa Ngai ũkonekana. Mũrata wa Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ na kĩndũ wĩ nakĩo ũtaheirwo nĩ Ngai rĩ, kĩheo kĩrĩa waheirwo nĩ Ngai rĩ, ũkĩrutithĩtie wĩra nginya ha? Ũkĩrutithĩtie wĩra na njĩra ĩrĩkũ? Haleluya. Ũrutithĩtie kĩheo kĩa Ngai wĩra nginya ha? Haleluya. Nĩgetha ithangũ rĩrĩ rĩkorwo rĩkĩruta wĩra warĩo. Wĩra waku mũrata wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Ũhetwo nĩ Ngai wĩke atĩa? Ũkũrora andũ ũrĩa mekuga ĩ, kana ũkũrora kanitha ũrĩa ũihũrĩtwo ĩ, kana ũkũrora ũrĩa gũikarĩte ĩ, ũrĩtuaga maũndũ na mĩhianĩre ĩ, kana ũkũruta wĩra ũrĩa wathĩtwo nĩ Ngai. Haleluya. Ngai atũiguĩre tha, nĩgetha mathahu marĩa marĩ thĩinĩ witũ, tondũ nĩ twaneanire moko na tũkĩohwo, tũkĩneana mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke ta igongona, nĩgetha kanitha wa Ngai wĩgĩre na handũ thĩinĩ witũ. Menyai mĩĩrĩ yanyu nĩyo hekarũ theru ya kũruta mahaki marĩa mangĩtĩkĩrwo nĩ Ngai. Ũguo nĩguo Paũlũ aragia thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho. Kwoguo nake mũndũ ũrĩa ũngĩhia mwĩrĩ, ũcio nĩ kwĩhia arehia hekarũ, ũcio nĩ kĩndũ kĩrĩ thahu, ũcio nĩ kĩndũ kĩrĩ magigi. Arata a Ngai na ndungata cia Ngai, rekei tũmenyerere hekarũ ya Ngai, nĩgetha Ngai agĩage na gĩikaro thĩinĩ wayo. Tũtigage kuona andũ arĩa angĩ mena iheo tũkamaiguĩra ũiru. Maandĩko matwĩraga wega thĩinĩ wa maandĩko ma rwĩmbo rwa Suleiman 8 atĩ ũiru ũmĩte ihu o ta mbĩrĩra, mahenũka maguo nĩ mahenũka ma mwaki. O tarĩ rũrĩrĩmbĩ rwa Jehova we mwenyewe. Kwoguo nĩ tondũ wa ũiru, tũkaiguaga ũiru, ona tũkaigaga nawe kamũndũ gaka tũgũgakiria one touch o rĩu, tũgũgakiria o rĩmwe, gatirĩ tũteaga matũ, gatirĩtindaga gagĩtũgambĩrĩra, gagĩtirĩtindaga gagĩtũhe ndũmĩrĩri itarĩ na magũrũ na itarĩ na moko, nĩ tũgũgakiria. Wamenyerera hekarũ, we mũrata wa Ngai, thĩinĩ waku kũrĩtherũkaga ithima cia maĩ me muoyo. Nĩguo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, gũtirĩtherũkaga ũiru kana ũru, kũrĩtherũkaga ithima cia maĩ matheru, maĩ me muoyo, marĩũkaga kũnyuo nĩ ndungata cia Ngai, marĩũkaga kũnyuo nĩ andũ a Ngai. Ũrĩkoragwo hana gĩtũũro gĩa tha, andũ mokage kwĩyũa kĩruru mũtĩ-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo, na mau nĩmo merirĩria ma ngoro citũ, ndungata cia Ngai. We nĩguo ũrerirĩria. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa ekwenda gũkenia, na akarathima mũndũ ũrĩa amũrĩire, nĩ tondũ Manoa nĩ arathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Haleluya. Mũraini wa gatandatũ, maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo ithuothe nĩ tũtuĩkĩte o ta mũndũ wĩna thahu, onaguo ũthingu witũ wothe ũtariĩ ta nguo thũku mũno, na ithuĩ ithuothe tũrahoherera o ta ithangũ, o ta ũrĩa rũhuho rũhurutaga maragara, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkayagĩra rĩtwa rĩaku, ona kana ũkwĩhĩka anyitane nawe, nĩ gũkorwo we nĩ ũtũhithĩte ũthiũ waku na ũgatũng'ũria nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga wega atĩ Ngai ndarĩ mũndũ ehokaga. Ũngĩcaria ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika no ũkore hau atĩ nginya araika arĩa marĩ igũrũ onaga o ta mahĩtagia, na nĩkĩo gũtarĩ mũndũ ũĩ ihinda rĩa gũcoka kwa Mwathani, tondũ ona araika arĩa Ngai enao ndamehokaga, onaga ta mahĩtagia. Na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkona mahĩtia maitũ nĩ maingĩ mũno. Haleluya. Na mahĩtia maitũ me maingĩ, gũtirĩ mũndũ ũkayagĩra Ngai, tondũ nĩ arĩkĩtie kũhitha ũthiũ wake, agatũng'ũria o gũtũng'ũria. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkaiga atĩrĩrĩ, verse 8, no rĩrĩ, we Jehova nĩwe Ithe witũ, ithuĩ twĩ rĩũmba, nawe nĩwe mũtũmbi, na ithuothe tũrĩ wĩra wa moko maku. Tiga kũgĩa na matũkũya marũrũ mũno, we Jehova, ona kana ũtũũre ũririkanaga mehia tene na tene. Atĩrĩrĩ, ta rora twagũthaitha, wone atĩ tũrĩ andũ aku ithuothe. Matũũra maku marĩa maamũre manatuĩka werũ, ona rĩo Zayuni rĩgatuĩka werũ, Jerusalemu rĩgagĩkira ihoru. Nyũmba itũ ĩrĩa thaka nyamũre, o kũndũ kũrĩa maithe maitũ makũgocagĩra, nĩ njine na mwaki, onacio indo citũ ciothe iria cia kwendeka nĩ cianangĩtwo. Rĩu-rĩ, Jehova, anga nĩ ũkwĩgirĩrĩria gũtũteithia kũhanĩte ũũ, na wĩkirĩre oro ũguo ki, ũgĩtũnyarire ũrũrĩte mũno? Haleluya. Mau nĩmo makoragwo me makaya na mathaithana hĩndĩ ĩrĩa tũramatha Ngai na tũragoca Ngai. Na nĩ wega, nĩ tondũ nĩ habataranagia, na nĩ ngwĩnyihia mũno mũthenya wa ũmũthĩ ngĩũria kana ngĩ request producer witũ atũcarĩrie rwĩmbo rũrĩa rũinagwo, rũrĩa rũinĩtwo nĩ Bishop John Gĩthirĩ rwa mũcemanio wanyu na Ngai. Haleluya. Na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩthiaga na mahoya, nĩ tondũ mũcemanio waku na Ngai nĩ ũrabatarania mũno, nĩgetha makaya na mathaithana ma ũrĩa tũrathaitha Ngai witũ etĩkĩre gũtũigua na atige gũkiraki, atĩ etĩkĩre kwaga kũrekereria indo citũ gũcinwo na mwaki, indo citũ kũnyarirwo, mũmaitha akorwo nĩwe ũratawara mathaithana maitũ kana mathaithana ma ndungata cia Ngai, nĩ Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na wĩra wake mahinda-inĩ maya ma kũrigĩrĩria, tondũ maandĩko nĩ marauga wega atĩ kwahoteka ona arĩa aamũre nĩ megũtorio. Haleluya. Nganyiha mũno akorwo rwĩmbo rũu nĩ tũcarĩirio no rwĩkĩrwo tũrũigue nĩgetha tũmenye ũrĩa tũrĩhũgagĩra mũthenya ũcio wa Ngai witũ. Haleluya. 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 Mũcemanio wanyu na Ngai. Mũcemanio wanyu na Ngai. Haleluya. Guo ndĩrahoya ndĩnyihĩtie. Mũcemanio wanyu na Ngai ũwĩrũgagĩre na ũtheru, tondũ nĩguo tonga wa theru na mũthithũ wa ngoro. Ũcio nĩguo wĩna bata. Na ndungata cia Ngai nĩ twarĩrio nĩ rwĩmbo rũu, tondũ Ngai ehunjagia o na njĩra ĩrĩa ekwenda. Na kuoguo ihinda rĩrĩ nĩ gũthiĩ na mbere na mahoya. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Haleluya. Mwathani akumio. Amen. Jesu witũ anenehe. Amen. Kei tũthiĩ na mbere na mathaithana. Amen. Ngai mwega na mũtugi, nĩ thengio twambararia rĩtwa rĩa twarĩtĩa rũcinĩ rwega. Twauga nĩ thengio, mũthamaki wa thamaki Jehova, nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Twauga nĩ thengio, mũthamaki mwega ũrĩ tha, nĩ gũtũhe mĩhũmũ rũcinĩ rwega. Thengio baba nĩ gũtwarahũra na gũtũringaringa. Jehova Ngai, watũma tuone ũtheri wa ũmũthĩ. Nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku na twarĩambararia. Twauga ti itherũ we wĩ Ngai igũrũ wa ngai ciothe, mũthamaki. Ngai ici ingĩ ciothe baba nĩ ngai cia mĩhianano, ngai citurĩtwo na moko ma andũ, ngai citurĩtwo na mbeca na thahabu, ngai ciĩ tũnua na itiaragia, ngai ciĩ matũ na itiguaga, ngai ciĩ maitho na itionaga, nĩ irĩ moko na itinyitaga, mũthamaki. Nowe wĩ Ngai ndũire, Ngai ũtũũraga tene na tene, Ngai ũtombirwo na ũtaciarirwo. Twagĩgũtĩĩa mũno, twakwambararia mũno Jehova. Twauga ti itherũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtheri witũ, mũthamaki. Tũtũũrie wega-inĩ waku Jehova, tũtũũre tũgocaga rĩtwa rĩaku itheru Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai wakwa na mwathani wakwa, tũherete mehia na mawaganu maitũ, mũthamaki. Tũkĩenda baba ũtũtherie na ũtwamũre Jehova. Theria meciria maitũ, theria ngoro citũ, theria nĩmĩ ici citũ, mũthamaki wa thamaki, nĩgetha baba tũhotage gũkũgoca na gũgũkumia baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twĩneanĩte mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru, mũthamaki Ngai wakwa, tũgĩkũũria tũthambĩrie kĩgongona gĩkĩ, tũthererie kĩgongona gĩkĩ, mũthamaki mwega ũrĩ tha Jehova. Kĩamũre no gĩtheri na thakame theru ya Kristo, kĩhumbe riri waku, mũthamaki wa thamaki. Twagĩtĩria hinya mwerũ Jehova, twagĩtĩria thayũ na gĩkeno gĩaku Jehova, mũthamaki wa thamaki. Kĩgemie na ũgemi wa matu-inĩ, mũthamaki, na nĩgetha baba presence yaku yonekane thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova. Nĩ kĩgongona gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku itheru, mũthamaki. Mũthamaki wa thamaki, nĩ twagĩtĩĩa, nĩ twakĩnyihĩria baba. Twauga wĩ Ngai igũrũ witũ, mũthamaki, wĩ Ngai igũrũ wa kĩgongona gĩkĩ. Mũthamaki wa thamaki, reke ũhotani waku wonekane thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, reke nye hinya waku ũthamake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Twagĩtia presence yaku, mũthamaki wa thamaki, twetia presence ya roho mũtheru, mũthamaki mwega ũrĩ tha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thank you baba. Kiumia kĩgima nĩwe ũtũmenyereire, ũgatũgitĩra, mũthamaki Ngai wakwa, na magerio tũgereire no ũmũĩ Jehova. Thank you baba, tondũ ndũtũrekanĩtie, mũthamaki, ndũtũrekereirie gwĩ thũ citũ Jehova Ngai. Thank you baba, tondũ nĩ ũmaconorete, mũthamaki. Mararĩha, mũthamaki wa thamaki, meciria mao, mũthamaki, marenaga o tũkue na tũthire Jehova. No nĩ thengio tondũ rĩkanĩtie na ithuĩ, mũthamaki, na nĩkĩo twĩ muoyo ihinda rĩrĩ Jehova. Tũgoce rĩtwa rĩaku na tũrĩtĩe, twarambarĩrie, mũthamaki, rĩtwa rĩaku Jehova, twanĩrĩre ngumo yaku, mũthamaki mwega ũrĩ tha. Thiĩ na mbere na gũtũthondeka Jehova Ngai, tũgatuĩka kĩrĩa tugĩte nĩ tũgatuĩka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thank you nĩ gũtũhotanĩra. Ti itherũ wĩ Ngai witũ, ti itherũ wĩ mũrũi mbara mũnene, ti itherũ wĩ mũrũi Ngai mũrũaga mbara ciothe citũ, mũthamaki, ona iria tũhithĩirwo hitho-inĩ Jehova Ngai tũtekũmenya. Baba, no ũrũaga, mũthamaki Ngai wakwa, ũkareka tume tũrĩ ahotani Jehova. Nĩmĩ ici citũ ndũgĩcithambie, mũthamaki Ngai wakwa, ikũgocage, mũthamaki, itarĩ na itherũ. Ngai wakwa, ũthengie, ũthengie itherũ thĩinĩ witũ Jehova Ngai, na nĩgetha baba twatua gũgũtĩithia, mũthamaki, thĩ yothe ĩkamenya ti itherũ tũhoyaga Ngai ũĩyo, tũhoyaga Ngai mwene hinya, tũhoyaga Ngai mũtũũra muoyo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twakwambararia mũno na twagũtĩĩa, mũthamaki Ngai wakwa na mwathani wakwa. Tũthererie rĩingĩrĩro rĩa kĩgongona gĩkĩ Jehova, nĩgetha wothe ũkũingĩra, mũthamaki wa thamaki Jehova, atherio nĩwe na amũrwo nĩwe Jehova Ngai. Matukũ mothe angĩkorwo namo mũtherie Jehova Ngai akĩingĩra kĩgongona gĩkĩ gĩaku, mũthamaki, reke uwepo waku wonekane Jehova Ngai. Maũre mothe, mũthamaki, twaũre mothe, mũthamaki, mangĩkorwo me thĩinĩ witũ Jehova, marĩa mangĩgiria twĩtĩkĩrĩke mbere yaku Jehova, marĩa mangĩgiria mathaithana maitũ metĩkĩrĩke baba, marĩa mangĩgiria mahoya. maitũ metĩkĩrĩke mũthamaki wa thamaki. Twahoya kwamũrwo nĩwe baba na gũtherio nĩwe Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩkĩo twetia presence yaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova mũthamaki wa thamaki. Roho wothe wa confusion nĩ twaũkũma na twaugĩrĩria, twaugĩrĩria roho wothe wa ithagathaga Jehova Ngai, twaugĩrĩria roho wothe mũthamaki arĩa matũmagwo na magetũma Jehova agũka gũtuĩria ũhoro waku mũthamaki wa thamaki mena negative mood mũthamaki wa thamaki Jehova. Twauga ithuĩ we nĩwe tũĩ mwathani, twauga ithuĩ nĩwe tũgũkumia Jehova, twauga ithuĩ we nĩwe tũkwambararia mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thayũ na gĩkeno gĩaku reke kĩiyũrĩrĩre kĩgongona gĩkĩ Jehova. Reke arĩa othe mwathani megũka gũkũ marĩ arwaru mahonio nĩwe Jehova. Reke arĩa othe mwathani megũka mena wonje ũtiganĩte matuĩke a kũhonio nĩwe Jehova. Arĩa athĩni baba manĩrĩre moige ti itherũ nĩo matongetie Jehova. Arĩa baba mwathani wakwa morĩtwo nĩ hinya mauge nĩ mekĩrĩte hinya mwerũ Jehova. Arĩa matarĩ na thayũ reke magĩe thayũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengiũ baba nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku mũthamaki. Tũkuonete mũthamaki ũgĩtwĩka maũndũ mega na ma ũtugi Jehova. Nĩ tuonete mũthamaki ũndũ wa kuuga na kwanĩrĩra ti itherũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai wakwa na mwathani wakwa nĩ thengiũ baba ona nĩ ũndũ wa ciana citũ mũthamaki ihinda rĩrĩ Jehova. Tũracokia ngatho nĩ ihinda rĩu ũtũhete thĩinĩ rĩrĩa mararĩ vacation mũthamaki. Tũkauga wĩ Ngai igũrũ wa ngai ciothe baba nĩ tondũ nĩ tuonete ũgitĩri waku Jehova, nĩ tuonete ũkĩmamenyera na ũkĩmahitha baba, tuonete ũhotani waku mũthamaki mwega ũrĩ tha. Na rĩu thaa ici mũthamaki na ihinda rĩrĩ Jehova twacokia ngatho twauga wĩ Ngai. Thengiũ mũthamaki wa thamaki magĩcoka cukuru Jehova, angĩ maracoka mũthenya wa rũciũ Tuesday ona kana Wednesday Jehova. Ngai wakwa tũmaneanĩte moko-inĩ maku Jehova, twamatherithia na thakame theru ya gatũrũme. Ngai wakwa na mwathani wakwa thukuru ciao nĩ twacitherithia na thakame theru ya gatũrũme. Rĩingĩrĩro rĩa mathukuru mao baba nĩ twarĩtherithia na thakame theru ya gatũrũme. Kũngĩkorwo kwĩ magongona mothe mekĩirwo ciana citũ mũthamaki thĩinĩ wa macukuru-inĩ baba nĩ twamakanja, twamathararia na twamagithia kĩene baba, twamaikĩria mwaki wa roho mũtheru Jehova, mamomore magongona mothe ma ngai cia mĩhianano Jehova. Ciana citũ igĩthiĩ baba twauga nĩ therie, ciana citũ igĩthiĩ baba cukuru twauga baba Ngai wakwa tũmaigĩte moko-inĩ maku Jehova, ũtherie meciria mao mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na Ngai mũigua tha Jehova. Thengiũ baba nĩ ũndũ wa third term ĩno mũthamaki wa thamaki iria ciana citũ mũthamaki wa thamaki ithiaga nĩ ũndũ wa igerio cia gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ mwathani. Ngai wakwa na mwathani wakwa ugĩte ciana citũ itirĩtuĩkaga mũtirũ no nĩcio irĩtongoragia Jehova. Twakĩmaneana moko-inĩ maku mũthamaki mwega ũrĩ tha. Thamaka igũrũ wa mathomo mao Jehova, thamaka igũrũ wa mathomo mao mũthamaki wa thamaki Jehova. Ciana ici mwathani twauga nĩ igũtorania, ciana ici baba nĩ twauga nĩ igũtherema, nĩ igatuĩka kĩrĩa ugĩte nĩ igũtuĩka Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai mwega na mũtugi, rĩrĩa me mĩciĩ mwathani Ngai wakwa tũramatiga tũtoĩ ũrĩa twamatiga Jehova. Kũngĩkorwo gwĩ ciugo ciarĩtio igũrũ rĩao mwathani ciĩ rĩera-inĩ igĩthamaka Jehova, ciugo cia kũmahotomia mwathani, ciugo cia kũmagithia kĩene Jehova, ciugo cia gũthararia mĩtũrĩre yao baba Ngai wakwa nĩ twacikanja, twacihũrũrũkia mũthamaki wa thamaki, twacikinyangĩrĩria magũrũ-inĩ maitũ mwathani. Tworaganga ciugo ici baba igũrũ wa ciana citũ mwathani, twanĩrĩra twauga ciana citũ nĩ ndathime, twanĩrĩra twauga ciana citũ nĩ ndathime, ciana citũ nĩ igũtoria Jehova Ngai. Ciugo ciothe ciarĩtio mwathani Ngai wakwa na mwathani wakwa igũrũ wa mwathani atĩ matigatoria Jehova Ngai, nĩcio twaharũrũkia na twaciagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Tũrathimithĩrie ciana ici mũthamaki wa thamaki o kinya igatuĩka kĩrĩa ugĩte nĩ igatuĩka mũthamaki. Kũrĩa mũthamaki wa thamaki manonũhwo baba Ngai wakwa maririkane mũthamaki. Angĩ mabuku mao manonũhwo baba, angĩ tũramu twao twanonũhwo Jehova Ngai, nguo ciao cianonũhwo baba. Ciana citũ nĩgetha mwathani Ngai wakwa igathinĩkanio Jehova, ikagĩrwo kĩene mũtũrĩre-inĩ ũyũ baba. No nĩ twagwĩta Ngai mũtũra muoyo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki Jehova. Tũriũkĩrie mwathani Ngai wakwa mĩtũrĩre ya ciana citũ baba Ngai wakwa, meke maũndũ mega na ma ũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengiũ nĩ ũndũ wa anake aitũ na airĩtu aitũ mũthamaki manathĩrĩrwo mũthiro Jehova, manathĩrĩrio gũthira Jehova Ngai, tũmaneanĩte moko-inĩ maku ihinda na ithaa rĩrĩ Jehova Ngai wakwa. Ugĩte ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ baba Ngai wakwa na mwathani wakwa. Rĩrĩa ciana citũ ingĩonekana na kũu baba barabara ciagĩire kĩene mwathani Ngai wakwa na mwathani wakwa, ithuĩ tũkuona ta tũkuoneka ta Ngai witũ agĩte hinya mwathani, no nĩ tũragũkumia na tũgagũtĩĩa mũthamaki, tũkauga ti itherũ we nĩwe tũgũtũrĩra Jehova o ũrĩa kũhana mũthamaki wa thamaki. Tũĩ nĩ ũgarũraga na ũgatha ũkamathambia ona baba Ngai wakwa na mwathani wakwa na ũkarũngĩrĩria njĩra ciao mwathani tũkĩmaneanĩte moko-inĩ maku ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Jehova Ngai wakwa rũngĩrĩria mĩthiĩre yao mwathani arĩa baba Ngai wakwa mwathani wakwa mahotometio nĩ mĩtũrĩre Jehova Ngai Ngai wakwa mwathani macokie njĩra-inĩ ciaku Jehova na nĩgetha rĩtwa rĩaku baba Ngai wakwa tũrĩkĩrĩgoca mwathani ona rĩrĩa tũrarĩkumia mwathani Jehova makauga ti-itherũ Ngai wa andũ aya nĩahotaga baba Ngai wakwa na mwathani wakwa ciana citũ mũthamaki wa thamaki cionekanĩre Jehova igua kiugo kĩmwe igũrũ wa mĩtũrĩre yao mwathani na nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩcenjie baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twagoca rĩtwa rĩaku mũthamaki tũgũtũra tugĩte wĩ Ngai ona maũritũ moka mwathani wĩ Ngai ona rĩrĩa twĩna gĩkeno wĩ Ngai ona rĩrĩa baba twĩ kĩgongona-inĩ wĩ Ngai rĩrĩa twĩ mĩciĩ-inĩ itũ nĩ Ngai Jehova nĩ atĩa ũngĩ tũngĩkiuga mwathani tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tũtikũgoca Ngai cia mĩhianano tũtikũinamĩrĩra mwathani Ngai cia mĩhianano Jehova nĩ tondũ baba Ngai wakwa itirĩ ũhoti gũgũkĩra mũthamaki mũthamaki mwega ũrĩ tha gĩtũteithie na ũrũngĩrĩrie njĩra citũ mũthamaki tũikare tũkwĩhokete na tũkwĩrĩgĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi thengio nĩ ũndũ wa ndungata yaku mũthamaki ĩrĩa ũtũhete thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova twanengera na Bishop John Gĩthire moko-inĩ maku Jehova Ngai wakwa twamwĩtanĩra kũrĩ we mũthamaki nĩ tondũ baba nĩwe mũthurĩte na ũkamwamũra Jehova we nĩwe mũitĩrĩirie maguta mũthamaki ũkamwĩhokera ngoro cia andũ aku Jehova ũkamũhe mũthĩgi mũthamaki wa thamaki wa gũtongoria andũ aku Jehova Ngai twamwĩtĩria hinya mwerũ Jehova twamwĩtĩria ũtheri waku Jehova twamwĩtĩria ũtungata mwerũ mũhe ũthĩnjĩri mwerũ mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi thayũ na gĩkeno gĩaku kĩromũrĩithagia ona gĩkamũtongoragia baba mũnyite na guoko gwaku kwa ũrĩo baba Ngai wakwa mũrĩithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru Jehova thengio baba nĩ mbara ũmũrũĩrĩire mũthamaki nĩ tondũ ti itherũ baba nĩ tuonaga ũtugi waku Jehova igũrũ wa ndungata ĩno yaku mũthamaki tũkagĩa na ũmĩrĩru ti itherũ atĩ Jehova gũtirĩ mbara ũtangĩrũa na ũhotane Jehova nĩtwagũcokeria ngatho na twauga wĩ Ngai twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki Jehova tũgĩkũthaitha mũthamaki wa thamaki ũtuĩke wa gũtwaranaga nake Jehova ta tondũ nĩ ũhingagia merirĩria ma ndungata ciaku Jehova mũririkane baba mũhingĩrie merirĩria ma ngoro yake Jehova kũrĩa guothe erirĩirie kũhingũra igongona Jehova twaranaga hamwe nake mũthamaki wa thamaki ndũkanareke ithukĩ kana ihĩnga ciothe mũthamaki wa thamaki ikamũrigĩrĩria Jehova momora irĩma ciothe ciĩ mbere yake Jehova mũharaganĩrie thũngũri mũthamaki wa thamaki Jehova mũhũthĩrie rũgendo mũthamaki mwega ũrĩ tha na nĩgetha kĩgongona gĩaku mũthamaki wa thamaki Jehova gĩtuĩke mũthamaki wa thamaki gĩa kũgĩa na ũtugi waku baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twakĩmũneana moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki akiumagara na akĩhũndũka Jehova reke tha ciaku na wendo waku imũrĩithagie baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twakĩrekereria moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki tũĩ atĩ ti itherũ baba we nĩwe thayũ witũ na gĩkeno gitũ we nĩwe hinya witũ na we nĩwe ũteithio witũ mũthamaki ndũkanareke baba Ngai wakwa tume wega-inĩ waku Jehova tũtũrie wega-inĩ waku tũtũre tũkũgocaga twambaragia rĩtwa rĩaku Jehova tugaga wĩ Ngai witũ mũthamaki na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho amen. Kwamũrwo ihinda rĩrĩ Ngai na ũndũ wa thakame ya Jesũ Kristo ĩtĩkĩra gũtheria mwĩrĩ ũyũ wakwa Ngai ĩtĩkĩra gũtheria meciria maya makwa nĩ ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũthereria ngoro yakwa nĩ ndagũthaitha Ngai na nĩgetha igongona rĩrĩa ngũruta ndĩ mbere yaku rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ ndanyiha mũno na ndahehenjeka mwathani nĩgetha we wonekane mũthamaki mwega ona nĩgetha wambarare kĩgongona gĩtheru ndagũtũgĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndakũgoca ona ndakwambararia Ngai ndatĩĩa rĩtwa rĩaku kĩgongona gĩtheru ndambararia ũnene waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ ndakũinamĩrĩra ona ndakũgoca ndoiga wĩ Ngai hamwe na ithuĩ thengio kĩgongona kĩa mũciĩ wa Macinĩ nĩ tondũ wa gũtũririkana mwathani Amen. thengio Jehova nĩ tondũ wa ũtukũ ũthirĩte kĩgongona gĩtheru twĩ mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho tũgĩkwĩra nĩ wega mũrungu ũrĩ tha tũkĩambararia rĩtwa rĩaku ona tũgĩkũnenehia nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwendete Ngai Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwamũrĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona ũgatwĩtĩkĩra tũrũgame nja-inĩ ciaku. Mũrungu mwega, twambararie rĩtwa rĩaku, tũgũtĩe Ngai wa Isiraeli, tũkũnenehie kĩgongona kĩa matu-inĩ. Amen. Thengio we ũrigicĩirio nĩ athuri 24, Mwathani. Thengio we ũrainamĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria irĩ muoyo, akerubi na serafi me mbere yaku, Mwathani, makĩinamia mothiũ mao makiuga, "Gũthera, gũthera, gũthera nĩwe Ngai." Twagũcokeria ngatho twĩ mbere yaku nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ona ithuĩ tũnyihe mbere yaku, tũkwĩre wĩ mũtheru, na nĩkĩo twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, Mwathani. Twoiga gũtirĩ ũngĩ mũtheru tawe, Ngai wa Isiraeli. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, kĩgongona gĩtheru. Twoiga wĩ mũnene, Ngai witũ. Twoiga wĩ mũtheru, Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku wa magegania ũtũtugĩte naguo, Ngai. Twathathaiya rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twakũnenehia kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twoiga wĩ Ngai, twoiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, twoiga gũtirĩ ũngĩ mũtheru tawe, twoiga gũtirĩ ũngĩ mũnene tawe, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twagũthathaiya, Mũrungu mwega, nĩ twakũinamĩrĩra, Ngai witũ. Twanyiha mũno mbere yaku, Jehova, nĩgetha wambarare na ũnenehe, Ngai, nĩgetha tũkwĩre gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ ũtwendete tawe, Mwathani, ona gũtirĩ ũngĩ ũtwĩcirĩtie tawe, Ngai wa Isiraeli. Thengio nĩ tondũ wa gũtwamũra, thengio nĩ tondũ wa thakame theru ya gatũrũme, thengio nĩ tondũ wa gũtũtheria, Ngai, thengio nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩra kĩgongona gĩtheru, ona ũhũthũ witũ wa meciria ona wa mwĩrĩ. Ngai wa Isiraeli, tũgwĩtaga twĩ thĩ, Mwathani, nawe ũrĩ matu-inĩ, Ngai witũ, na tũgetĩkia nĩ ũtũiguaga, Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũtigithũkanĩtie na gĩkuũ, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte matigari rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrakomire tũrĩ aingĩ ũtukũ, mũthamaki mwega, Ngai witũ. Nĩ kũrĩ mathiĩte okiri-inĩ, nĩ kũrĩ me thibitarĩ, Mwathani, nĩ kũrĩ ona me ICU, Ngai wa Isiraeli, no ithuĩ nĩ ũtũiguĩrĩire tha, ũkareka tũkorwo ho nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩaku, tũkwambarario na tũkwĩre wĩ Ngai, tũkũnenehio na tũgũthathaiye. Mwathani, tũrakũgoca na tũgagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Ngai wa Isiraeli, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, ũgatũiguĩrĩra tha, Mwathani, ũgatũrathima, Ngai, ũgatũririkana, ũkaririkana ciana citũ, ũkaririkana athuri aitũ, Ngai, ona ũkaririkana atumia aitũ. Twagoca rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twĩtukanĩire hamwe na eroreri aitũ, Ngai wa Isiraeli, arĩa maratwĩrorera me Theophilus TV-inĩ, Ngai, ona arĩa me Mũrata wa Ngai TV-inĩ, arĩa me YouTube-inĩ, Ngai, ona arĩa me Facebook-inĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twanyitanĩra, twambararia rĩtwa rĩaku, twaiga we wĩ mũtheru, twaiga we wĩ mũtheru, Ngai, twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wega, mũthamaki mwega, nĩ tondũ nĩ ũrũmbũĩtie o ũmwe witũ, Ngai. Nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa, nĩ ũtũhete gĩa kũnyua, ona to ũguo tu, Mwathani, nĩ ũtũhete nginya gĩa kwĩhumba. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, Ngai wa Isiraeli. Oya ngumo, riri, gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo, Mwathani, rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai wa Isiraeli, nĩ wega igũrũ rĩa maũndũ mothe, Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa kĩama kĩnini mũno ũringĩire ũmwe witũ, thengio nĩ tondũ wa kĩama kĩnene mũno ũringĩire ũmwe witũ. Twagoca rĩtwa rĩaku na twakwĩra nĩ wega, Ngai. Tiga nĩwe gũkorwo wĩ mwena witũ, Mwathani rĩ, thũ citũ nĩ ingĩtũmeretie twĩ muoyo. Mũthamaki, thũ citũ nĩ ingiugĩte tũkorwo tũtarĩ ho, no ĩndĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku gũikara hakuhĩ na ithuĩ, wega waku ũgatũkinyĩrĩria, nĩkĩo tũigĩte twĩ muoyo ihinda rĩrĩ, nĩgetha tũgũcokerie ngatho ona tũkwĩre nĩ wagĩrĩire. Mwathani, nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe. Twaiga igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai, igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai. Nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ tũgereire nduma-inĩ, Mwathani. gĩtheru. Nĩ ũtwaũrĩte maũndũ maritũ makoretwo ciande-inĩ citũ mwathani, ona ũkareka tũgĩe na kĩhurũko thĩinĩ waku mwathani. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtũkuĩire mĩrigo itũ mwathani. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtũkuĩire mĩtũrĩre itũ Ngai. Nĩ twakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twakwambararia Ngai ona twakũnenehia. Twoka gũkwĩra nĩ wega mwathani, twoka kwĩnyihia mbere yaku, twoka gũkwambararia nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha Ngai, nĩ tondũ wa gũtũririkana. Mũthamaki, ona korwo twaga ũndũ ũngĩ tũngiuga, no tuge nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa gũtũtua ũtũtuĩte Ngai, nĩ tondũ wa gũtũrũgamia ũũ tũrũgamĩtie kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai wa Isiraeli. Nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wega Ngai witũ, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhonokia, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩrĩra muoyo. Nĩ twagoca rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ twagũthathaiya kĩgongona gĩtheru, nĩ twakũinamĩrĩra Ngai witũ. Ũyũ ũgoci wothe mwathani, marĩa mothe ũtwĩkĩire nĩ twakũnenehia Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩrĩa ũtũhete mwathani, ona kĩrĩa tũtarĩ nakĩo no twetereire Ngai. Twakũgoca na twagũtĩĩa, twakwambararia na twakũnenehia. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũrehire kuma o kũrĩa tumire mwathani, watũmenyerera na watũgitĩra twĩ barabara-inĩ Ngai, wetĩkĩra tha ciaku irehane na ithuĩ na watũkinyia kĩgongona-inĩ gĩaku. Na rĩu twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku kĩrĩa kĩamũre mwathani, ona gĩgetanio na rĩtwa rĩaku. Jehova, wanatũcerera twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wanatũhonia twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wanatũririkanĩra gũkũ mwathani, na nĩkĩo tũrakwĩra Ngai, wĩtĩkĩre tũtũre nja-inĩ ciaku, ona wĩtĩkĩre tũtũre nyũmba-inĩ yaku Ngai, o ta ũrĩa ndungata yaku akũhoire Daudi, akiuga nĩ kaba mũthenya ũmwe e nja-inĩ ciaku Ngai, gũkĩra mĩaka ngiri e maũndũ-inĩ make kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũratwamũrire, ũratũtua tirĩrĩri a kĩgongona gĩaku, ũratũtua arori a kĩgongona gĩaku mwathani, ona ũratũtua mathenwa ma wĩra waku Jehova, na ithuĩ tũkanyiha mũno twamenya tu Ngai no tha ciaku itũkinyĩrĩire. Ti kwagĩrĩra twagĩrĩire gũkĩra arĩa mena kũu nja mwathani, ĩndĩ nĩ tha ũtũiguĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai wa Isiraeli. Twahoya ũndũ ũmwe tu mwathani, ũtũteithie gũtiragĩrĩra wĩra waku, ũtũteithie kũrũagĩrĩra wĩra waku, ona ũtũteithie kũroraga wĩra waku Ngai, ũrĩa ũgũtwatha na ũrĩa ũkwenda twĩke Ngai wa Isiraeli. Thengio mwathani, twahoya roho waku mũtheru atũrĩ atũtongoretie, atũrĩ atũrũagĩrĩra, ona atũrĩ atũnyitĩte na guoko, na nĩgetha atuonagie njĩra ya kũgera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku gĩa Theofilasi mwathani. Jehova nĩwe watũrutire o mũndũ tũturi tũtiganĩte, na ũgĩtũrehe gũkũ tũcemanie nĩgetha tũgocage rĩtwa rĩaku. Na rĩu nĩ twambararia kĩgongona gĩkĩ guoko-inĩ gwaku, tũkĩkũhoya Ngai, hinya waku ndũkanehere kuo mwathani, tũgĩkwĩnyihĩria Ngai, ũtugi waku ndũkanehere kuo Ngai. Jehova, tũrocereire kĩgongona gĩkĩ, tũrokĩrutagĩra wĩra mwathani, nĩ tondũ nĩ gĩaku mũthamaki. Na ithuĩ arĩa tũkoragwo kuo, ũreke ngoro citũ cikwĩnyihagĩrie, cigwetagĩrĩre na ikwambararagie mahinda marĩ mothe mwathani. Twahoya mwaki ũrĩa wakirie kĩambĩrĩria mũthamaki ndũkanahore thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ, arĩa merutagĩra gũkũrutĩra wĩra me gũkũ, ĩtĩkĩra kũmanyita na guoko gwaku Ngai. Tũtarĩ nawe tũtingĩhota, tũtarĩ na hinya waku tũtingĩhota, ona tũtarĩ na roho waku tũtingĩhota. Gĩtũihũrie na roho waku, na nĩgetha atũrutage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkwenda gũtwarana nawe mwathani, tũkwenda kũnyitwo guoko nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ, twatheria rĩingĩrĩro rĩa kĩgongona gĩkĩ kuma o harĩa kĩhingo-inĩ Ngai wa Isiraeli, twaria thakame yaku mũthamaki, twaria hinya waku Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twaria mwaki wa Roho Mũtheru atĩ mũndũ wothe ũrĩingĩra na magũrũ make kĩhingo-inĩ, Ngai agĩe na kũigua hinya waku, atitikĩtio mwaũre, e mũrwaru ũmũhonie Ngai, ona agwetereire na akĩendaga gũkuona akuone, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩingĩrĩro rĩa kĩgongona, twakia mwaki wa Roho Mũtheru Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya presence yaku Jehova kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Mwathani. Service ĩkĩambĩrĩria na ĩgĩthiĩ na mbere, Jehova korwo ho Mwathani. Nĩ twarika uwepo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba mkono wako ukawe pamoja nasi, Mungu wa Israeli, uweze kutuongoza katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, tunaomba nguvu zako Bwana ziwe pamoja nasi siku ya leo, Mfalme, ibada ikiendelea. Mungu wa Israeli, korwo wĩ Ngai igũrũ ritũ, Mũthamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai, twahoya mũndũ wothe ũkũingĩra na kĩgongona gĩkĩ, Ngai wakwa, experience hinya waku, arĩa arwaru mahonio, arĩa ohe mohorwo, Mwathani, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya waku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetereire kuma kũrĩ we, Ngai wa Isiraeli, twetereire kuma kũrĩ we Ngai. Hingũra mbuguĩro citũ, hingũra ngoro citũ Mwathani, reke matũ maitũ maigue kuma kũrĩ we, reke ngoro citũ cigwĩtĩkie ona imenye atĩ we wĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene. Ngai witũ, nĩ wĩkaga maũndũ manene kũrĩa waheo kanya. Gĩgũkũ nĩkuo gwaku, Ngai wa Isiraeli, na gĩtĩ gĩaku gĩ gũkũ Mwathani. Twahoya ũgĩikarĩre, Ngai witũ, na nĩgetha ũtuonekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya wĩtĩkĩre tu Ngai gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ndaneana athuri a kĩgongona gĩkĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani, ndahoya ũmaikũrũkĩre na irathimo ciaku Ngai, na rĩu wĩtĩkĩre tu Ngai kũmarathima na kũmaririkana na ũndũ wa tha ciaku. Tũririkanĩre ithuĩ tũrĩ atumia, Ngai, tweneana moko-inĩ maku Jehova. Twahoya Ngai wĩtĩkĩre kũharũrũka, wega waku ũgĩe igũrũ ritũ, ũtugi waku ũgĩe igũrũ ritũ, irathimo ciaku igĩe igũrũ ritũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mohetwo mohorwo, arĩa arwaru mahonio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Anake na airĩtu me guoko-inĩ gwaku, tũmwana na tũirĩtu twĩ guoko-inĩ gwaku, ona ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu Ngai, ona iria ciĩ nda-inĩ cia manyina, Ngai wa Isiraeli, othe twamahoera guoko gwaku Ngai kũgĩa igũrũ rĩao Mwathani, na ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũririkanĩre kĩgongona gĩkĩ Mwathani, wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, nĩ twakũrekereria nĩgetha ũrute ũrĩa ũkwenda Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ, tũtingĩriganĩrwo nĩ mĩciĩ itũ Mwathani, ĩrĩa ũtũhete, Ngai wa Isiraeli. Twĩna athuri na atumia, twĩna ciana na irĩtu Mwathani, o kũrĩa mũndũ oimĩte, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ĩtĩkĩra gũtũririkana na ũndũ wa tha ciaku Mwathani. Tũririkanĩre ciana citũ cianake na irĩtu Mwathani. Kũrĩ na mogwati manene mũno ma Ngai wakwa, na kũrĩ na maũndũ maronekana me magigi. Ngai Jehova, nĩ twahitha ciana citũ Mwathani, nĩ twaregana ciana citũ Mũthamaki, twaiga ciana citũ itikũgerera marua-inĩ, twaiga ciana citũ nĩ hithe, twaiga ciana citũ nĩ hithe na thakame ya Jesu Kristo, twamairigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twamahitha harĩa caitani atangĩmakinyĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ itigũkua Mwathani, ciana citũ itigũkua Ngai, nĩ tũregete nao. Ciana citũ itikuonja, ciana citũ itikwĩgwatĩrwo nĩ mũcukani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũregete na bamĩrĩ citũ, Ngai wa Isiraeli, na tondũ nĩ ithuĩ tuĩte atirĩrĩri rĩ, twatirĩrĩra mĩciĩ ĩno Mwathani. Mũciĩ wothe ũrũgamĩtio mbere yaku Ngai, ĩtĩkĩra tu kũririkana, ĩtĩkĩra tu kũririkana Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Weka ũguo, ngumo na ũgoci nĩ cia rĩtwa rĩaku, Ngai witũ. Ciana citũ iria itamenyanĩte nawe, nĩ twaciĩgwatĩra rĩu, o ta ũrĩa Joshua roigire nĩ egũgũtuĩra. Tũgũgũtungata hamwe na nyũmba yake. Na ithuĩ twoiga atĩrĩrĩ, tũgũgũtungata hamwe na ciana citũ na athuri aitũ na atumia aitũ, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twametia kũrĩa marĩ na twamegwatĩra na ũndũ wa gwĩtĩkia, na nĩgetha tũgũtungate twĩ hamwe, Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Kĩgongona gĩkĩ kĩna mapastors, Ngai wa Isiraeli. Kwĩna Pastor Ruse, Mwathani, kwĩna Pastor Wainaina, kwĩna Pastor Margaret, ona kwĩna Pastor Ani, Ngai witũ, ona arĩa angĩ othe me gũkũ na nĩ atungatĩri, Ngai witũ, arĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta maku, ona arĩa othe me hitho-inĩ, Mwathani, othe ndamaneana guoko-inĩ gwaku, ngĩmahoera ũgitĩri ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, ngĩmahoera ũtugi waku, Ngai, mahe ũgĩ wa igũrũ, na nĩgetha mahote gũtongoria kĩrĩndĩ gĩkĩ, Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke wega waku ũmaigane magũtungata, Ngai, nawe ũtungatĩre mĩciĩ yao, mũthamaki mwega, ũmaririkane hamwe na nyũmba ciao, na wameka ũguo, ngumo na ũgoci nĩ cia rĩtwa rĩaku. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa, twakũinamĩrĩra na twakũgoca, Ngai witũ. Tuoka mbere yaku kũrehe mawĩra maitũ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩtheru. Mahinda maingĩ twana gũtetia, Ngai, tũgĩkũria nĩkĩ gĩtũmĩte gũkorwo kũhuana ũũ, Jehova, no ndĩragũcokeria ngatho nĩ kũmenya atĩ rĩrĩa twana kwĩhokera, Mwathani, ndũrĩ watuma ikuhĩ. Kĩgongona gĩtheru, ĩtĩkĩra kũgitĩra mawĩra maitũ, nĩ twagũthaitha. Ĩtĩkĩra gũtũtheremeria mawĩra maitũ, nĩ twagũthaitha. Ĩtĩkĩra kũririkana wĩra wa moko maitũ, nĩ tondũ nĩwe ũroigire nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, na kĩrathimo kĩrĩa gĩaku wamũrĩte gĩtiriumagwo thutha nĩ kĩeha. Twagũthaitha, Ngai, wĩtĩkĩre tu gũtũririkana na ũndũ wa tha ciaku. Arĩa me biacara-inĩ maririkane, nĩ twagũthaitha. Ona arĩa mandĩkĩtwo maririkane, nĩ twagũthaitha. Ngai witũ, nĩwe ũroigire atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩnini kĩ moko-inĩ ma mũgwĩtigĩri nĩ kĩrĩ kĩguni. Nakĩo kĩrĩa watũhe, Ngai rĩ, twagũthaitha ũreke gĩtige kũhurunjũka. Twagũthaitha ũreke gĩtige kũhurunjũka, kĩnyite moko maitũ, tuonage gĩa kũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku, ona tuonage gĩa gwĩteithia, Ngai, na ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Jehova, twanahoerwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩe na mĩciĩ itũ, Mwathani, ona tũtige gũkombora, Ngai wa Isiraeli. Nayo ndungata ya Ngai yanagwĩtĩkia ĩkiuga ĩtongoragia andũ magwĩtigĩrĩte. Kĩgongona gĩtheru, ĩtĩkĩra gũtũhingũrĩra mĩrango. Arĩa matarĩ na kũndũ mangĩikara, Mwathani, matũrĩte makomborete, Ngai wa Isiraeli, wĩtĩkĩre kũmatambũrũkĩria guoko gwaku, na tondũ wĩ Ngai ũhotaga, tondũ wĩ Ngai ũiguaga, tondũ wĩ Ngai ũhingagia. Gũtiramakania kwĩ mbeca kana gũtirĩ, no igũrũ, Mwathani, gũtiagĩte indo cia andũ aku. Mũthamaki, kĩmahingũrĩre ndirica cia igũrũ ona mĩrango ya igũrũ, wĩtĩkĩre kũmarathima. Twanarathimwo na ngari iria itarĩ ciagĩa moko-inĩ maitũ, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kwĩgwatĩra o kĩrĩa tũrathimĩirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania ũrĩa kũrĩ, no atĩ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, Ngai, kiugo gĩaku gĩtigũcokagĩrĩra ũguo tũhũ. Ĩtĩkĩra kũrekereria irathimo ici gwĩ ciana ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũtĩĩa na twakwambararia, twakũgoca na twakwĩnyihĩria, Ngai witũ. Twahoya ũririkane ndungata yaku na mũthĩnjĩri waku, Archbishop John Gĩthirĩ. Twamũiga moko-inĩ maku, Jehova, tũkĩmũhoera wega waku, tũkĩmũhoera ũtugi waku, tũkĩmũhoera tha ciaku. Ĩtĩkĩra gũtwarana nake, ĩtĩkĩra kũmwĩguũrĩria, nĩ tondũ rĩrĩa wamwĩguũrĩria, nake nĩ aguũragia ndeto ici kũrĩ ciana ciaku. Mwathani, twahoya wega waku ndũkanamume ikuhĩ, ũtugi waku ndũkanamume ikuhĩ. Twarana nake ũtukũ na mũthenya, mũrathimage akiumagara na agĩcoka. Reke wega waku ũtũre thĩinĩ wake. Twamũgitĩra na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo. Twahoya ũrũe na arĩa marũaga nake, twahoya ũteng'eranie na arĩa mateng'eranagia nake. Mbara. Mbara ciake nĩ ciaku Mwathani, cirũe no mũhotanĩre Ngai, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ cia rĩtwa rĩaku. Twagũtĩĩa na twakwambararia, twakũnenehio na twakũgoca. Nĩ twakwĩnyihĩria nĩ kũmenya we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũiguaga, wĩ Ngai wĩkaga, wĩ Ngai ũhingagia. Oya ũgoci wothe Mwathani, oya ngumo gĩtĩo, riri na gwĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twakũinamĩrĩra na twakũgoca, twakwĩrekererio na twagũkumia, twagũtũgĩrio na twakũnenehia, na twahoya ũũ twĩtĩkĩtie nĩ ũiguĩte na nĩ ũgũtũhingĩria, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Amen, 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 amen. amen. O rĩngĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ twagũtĩĩa, twagũkumia na twakũinamĩrĩra. Twoka mbere yaku na mbere ya ikaku twĩnyihĩtie ngoro citũ gwata mĩĩrĩ Mwathani. Tũratĩĩa na tũgakumia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩtheru ningĩ rĩna hinya. Tũrakwambararia twamenya wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki Mwathani. Kĩu gĩikaraga athuri 24 arĩa maugaga gũthera, gũthera, gũthera nĩwe Mwathani. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai wa Isiraeli. Twĩnyihĩtie haha Baba Ngai witũ wa matu-inĩ. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ gĩaku Mwathani. Kĩgongona gĩkĩ nĩwe wĩyamũrĩire Mwathani. Kĩgongona gĩkĩ nĩ wamũrĩire ndungata ciaku Mwathani. Na nĩkĩo tũragũtĩĩa rũcinĩ. Ngai witũ nĩ thengio nĩ gũkoma na gũkĩra. Thengio nĩ tũgerie twĩna hinya wa mwĩrĩ. Thengio nĩ ũtũhete hinya waku Mwathani. Ũtwarahũrĩte tũkĩre tũgocithie rĩtwa rĩaku. Ngai witũ wĩ mwega, wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku Mwathani. Angĩ mokĩrire mena maruo ma ngoro na ma mwĩrĩ. Angĩ me mathibitarĩ makomete matarĩ ũndũ mangĩhota kwĩĩkĩra. Ndagĩka ĩno matingĩhota gũkũgoca ona kana gũkũinĩra. Matingĩhota ona gũkũhoya Mwathani. Maruo marĩa menamo nĩ manene na angĩ makarwarĩra mĩciĩ-inĩ Mwathani. Twakũnengera ũthiĩ ũtuĩke wa kũmaririkana. Arĩa matehota atumu na cionje, ciana cia ndigwa, atumia ndigwa, ũcio maririkane rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai tũratĩĩa, twakwambararia Mwathani. Twaririkana angĩ me korokoro, mohetwo nĩcio hospitalĩ cia kĩhoto, mohore Mwathani. Ũi wĩ Ngai, kũrĩ mehirie Mwathani, makĩũragana, makĩiya na makĩnyitwo, no makinya kũu magĩkũherera, tuĩka wa kũmohora Mwathani. Mainũke mĩciĩ-inĩ yao Mwathani, magagũtungatĩre Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twĩnyitĩtie harĩ we kũgerera thakame yaku ya gatũrũme. Twĩna ndungata yaku Pastor Lucy, nĩ atwarĩria Mwathani na kiugo gĩaku, na atwĩra riũa nĩ rĩmenyaga ihinda rĩarĩo, mweri nĩ ũmenyaga ihinda rĩaguo, ona njata iria i matu-inĩ nĩ imenyaga ihinda rĩaguo. Twakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ tũhotithie kũmenyaga mahinda na mathaa, tũkamenya mahinda ma gũgũthaitha, tũkamenya mahinda ma gũkwambararia, tũkamenya mahinda ma gũka nyũmba-inĩ yaku. Ũi wĩ Ngai Mwathani, we nĩwe uma Ngai witũ roho-inĩ hamwe na Pastor Lucy. Ngai witũ Baba, tũtiramenyete atĩ riũa nĩ rĩmenyaga, ti gwakinya hĩndĩ ya kwara nĩ rĩaraga, mweri wakinya hĩndĩ ya kũka nĩ ũkaga, naguo njata ciakinya gwakana nĩ ciakanaga. No ithuĩ Mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ tũikaraga tũkariganĩrwo Mwathani, tũkaga kũmenya mahinda marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthaithana, marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũturĩtie ndu, marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo Ngai twĩna ciana citũ tũkĩmarĩria o ũndũ na ihinda rĩaguo. Ririkana ndungata ĩyo Mwathani, nĩ atũhe ciugo cia bata Mwathani, tũro mũrathimĩte, tũro mwambararĩtie, tũro mũhithĩte thakame-inĩ ya Jesu. Nĩ ndungata ya wĩra waku Mwathani. Ngai witũ wĩ Ngai ũmũĩ kuma rĩrĩa arĩ nda ya nyina, mũrathime hamwe na rũciaro rwake, kuma rũciaro rwa mbere nginya rwa kana, tũro mũhithĩte Ngai, mũrĩithie na ũrĩithio waku Mwathani. Tũragũtĩa twĩ nyũmba-inĩ yaku, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Kĩgongona kĩrutaga andũ ũkombo-inĩ, ũguo nĩguo mũini wa rwĩmbo araugire, ti kĩgongona kĩrutaga andũ ũkombo-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mang'ethera Ngai mamũkuhĩrĩirie, twĩ nyũmba-inĩ yaku, twĩ gĩthĩnjĩro-inĩ Mwathani. Ngai witũ, kĩrĩa tũrutagĩrwo nĩ ndungata yaku Bishop, Ngai witũ tũro mũrathimĩte, tũro Ngai witũ mũrĩithĩtie, thũ ciake ingĩkamuma thutha Mwathani, ũkamahurunjĩra njĩra mũgwanja, mangĩgokĩra rũĩ-inĩ Mwathani, ũkamũhitha kũrĩa igũrũ, mangĩkagerera njĩra ciothe Baba, Tũra ũmwambararĩtie, nĩ ndungata ya wĩra waku, nĩ atũheaga ciugo cia gũtũguna. Ngai wa matu-inĩ, Ngai wĩ Ngai, ũrarĩ na Musa mwathani hĩndĩ ĩrĩa arautire ciana cia Isiraeli Misiri. Ũguo nĩguo Ngai witũ wa matu-inĩ, twĩna ndungata yaku atũrutĩte ũkombo-inĩ mũnene, tũratũraga mwathani nduma-inĩ, tũratũraga Ngai witũ baba twĩ marima-inĩ, tũratũraga tũthiũrũrũkĩtio Sinai mwathani. Nĩ atungatĩria mathara, nĩ kĩgo nĩ igongona citaumanĩte na kũrĩ we, no kuma rĩrĩa twaingĩririe magũrũ maitũ nyũmba ĩno baba, nĩ tuonete hinya waku, nĩ tũkuonete ũgĩtũrathima, nĩ tũkuonete baba Ngai kũgerera ndungata yaku. Ihoru rĩrĩa tũrakoragwo naguo, gĩtũmi ona twathi kũrĩa twathiũrũrũka gũtirĩ ũndũ ũrahingaga. Tũtũrĩte ithiũrũrĩ nyũmba-inĩ ciaku, twĩrĩte twĩ nyũmba-inĩ ciaku, tũgakora tũrĩ ũthamaki-inĩ wa nduma, no Ngai witũ nĩ ũtwarĩire na ũtheri waku. Hĩndĩ ĩyo tũrehete nyũmba-inĩ yaku baba, nyũmba ĩna ũtheri waku baba, kũgerera ndungata yaku mwathani. Nĩ thengiũ baba, nĩ twakwambararia, nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ twagũtĩa, twanenehia rĩtwa rĩaku baba, twoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũnene wa anene, wĩ Ngai wa ngai ciothe, ũtũtuĩte kĩndũ kĩa bata, ũgatũtua mathanwa ma wĩra waku, ũgatũtua Ngai witũ baba, Ngai witũ ũrĩa ũkwenda tũikare twĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku baba, tũkĩhoera kĩgongona. Ngai witũ, rĩ nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩra nyũmba yaku, na nĩgetha Ngai witũ nyũmba yaku ĩhande, ndũkanareke thũ cia kĩgongona makamenya thiri cia kĩgongona. Tũrohithĩte kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya gatũrũme, tũrohithĩte kĩgongona gĩkĩ wega-inĩ waku baba. Ũtungata wa nyũmba ĩno wa mwathani ũhithe thakame-inĩ ya Jesu. Ũtungata wa nyũmba ĩno baba ũhithe mwathani, ndũkanareke thũ mwathani makamenya thiri cia kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ wĩ Ngai, ũtungata twaragĩrio nĩ Pastor Lucy tũromũhithĩte thakame-inĩ ya Jesu. Ũhithe mwathani ciugo twarĩria cia bata, hitha ndungata ĩno mwathani, ndũkanareke thũ ikamuma thutha, mangĩkamuoya mwathani, mangĩkamuma na thutha, mangĩkamũteng'eria, ũkamahurunjĩra njĩra mũgwanja. Tũromwambararĩtie, nĩ ndungata ya wĩra waku, nĩwe Ngai ũcio tũratĩĩa. Twakwambararia rũcinĩ rũrũ, twoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũgũtũra tũkwĩnyihĩirie, tũgũtũra tũkwambararĩtie, gĩtũmi nĩ tuonetio njĩra nĩ ndungata yaku Bishop. Tũromũrathimĩte, mũhithage mwathani, tũmũrĩragĩra ũtukũ na mũthenya, tũkĩmenya Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ndungata yaku. Ngai witũ nĩ atũrutĩte kũnene kũrĩa marima-inĩ mwathani. Twakwambararia baba, ririkana Ngai witũ baba ndungata ciaku arĩa othe mwathani meharĩirie gũka nyũmba-inĩ yaku, twamarathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa mekũgerera mwathani, mahithĩre mahithĩre marima marĩa mangĩkora mwathani, maririkane mwathani, ririkana andũ arĩa othe marutaga wĩra nyũmba-inĩ ĩno yaku, twamarathimithia harĩ we. Tũromahithĩte thakame-inĩ ya Jesu, gĩtũmi nĩ maiguaga na magathikĩrĩria ndungata yaku. Tũromaririkanĩte mwathani, kemarutage makĩmenya nĩ wĩra waku mararuta. Wĩ Ngai kĩhoti, twagũtĩa na twakwambararia. Wĩ Ngai, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai nĩ tũkĩte nyũmba-inĩ yaku kũmathia kĩrĩra gĩaku baba. We waririkanire Isiraeli mwathani hĩndĩ ĩrĩa matũra makũrĩragĩra me kũrĩa Babuloni, ũguo nĩguo tũkĩte ona ithuĩ gũkũrĩrĩra. Marĩragĩra kũu mwathani, magĩthirĩkagio nĩ thũ ciao, makĩmeraga tũinĩrei tũrwĩmbo tũu twanyu mwainaga na kũu kwanyu Sayuni. Ũi nyĩmbo cia kĩnyũrũri mainaga makĩrĩraga, mamenya marĩ ũkombo-inĩ. Ithuĩ tũtikũina, tũtirĩ ũkombo-inĩ, tũtikũina nyĩmbo tũkĩrĩraga, tũkũina nyĩmbo tũkenete. Gĩtũmi Ngai witũ nĩ ũtũrutĩte Babuloni, nĩ ũtũrutĩte ũkombo-inĩ, tũgũkũinĩra tũkenete. Ngai witũ tũgũkũinĩra tũgĩkwambararagia, tũgũkũinĩra twĩ hamwe na ciana citũ, twahoera ciana citũ mwathani, tuĩka wa kũmaririkana, mahotithie Ngai witũ gũtũthikagĩrĩria. Gĩtũmi Ngai witũ generation ĩrĩa ĩkuo matirathikĩrĩria aciari, twahoera ciana citũ, twamarĩria magatũigua. Twamera tũthiĩ nyũmba-inĩ yaku makaima, twamera tũhunjie irio magatũthikĩrĩria. Gĩtũmi Ngai witũ rũciaro nĩ rũhurunje, rũciaro nĩ rwagĩte Ngai witũ kũigua, rũciaro rwĩna mbũra matũ Mwathani, matirathikĩrĩria Mwathani. Twamahoera Mwathani, tuĩka wa kũmaririkana. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩte Ngai witũ wa matu-inĩ. Ngai witũ agũthaitha, agũthaitha rĩrĩa ciana citũ twĩnyihĩtie tũkĩmenya gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wĩ mũrĩithi mwega, ũtwendete na wendo wa mwanya, na nĩkĩo tũkinyĩtie mahinda-inĩ maya twĩ muoyo-inĩ ũyũ. Aingĩ matinokĩra Mwathani, no ithuĩ nĩ tũkĩrire twĩna hinya wa mwĩrĩ. Twokĩra Baba, tũkĩte tũkũgocithie na tũtĩithie rĩtwa rĩaku tondũ nĩ itheru. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, igongona rĩgĩthiĩ na mbere rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, twarĩrathimithia mbere yaku, twetia presence yaku thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Twahoya Mwathani ũkabe thakame nyũmba ĩno na thakame yaku, ũtungata wothe ũgũtungatwo nyũmba ĩno Baba, ũhithe thakame-inĩ ya Jesu. Nyĩmbo cingĩinwo nyũmba ĩno yaku, ũhithe thakame-inĩ ya Jesu. Twagũtĩa na twakwambararia, twainamĩrĩra rĩtwa rĩaku, twarathimithia Ngai witũ ndungata ciaku cia athĩnjĩri arĩa makoragwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona arĩa mathikagĩrĩria Bishop Mwathani na makamenya nĩ ndungata yaku, matongoretio nĩ Pastor Lucy, marathime othe no mahithe thakame-inĩ ya Jesu. Twateithia rĩtwa rĩaku Mwathani, twamenya nĩ rĩtwa rĩtheru ningĩ rĩna hinya, twamenya gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe mwĩhoko witũ, nĩwe gĩkeno gitũ, nĩwe mũtũrĩre witũ, nĩwe twĩhokete na tũtirĩ na ũngĩ Mwathani. Twatĩa rĩtwa rĩaku tũkĩmenya wĩ hamwe na ithuĩ, tũgĩthikĩrĩria igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũhingũre matũ ma ngoro na ma mwĩrĩ, na nĩgetha tũigue ũrĩa tũkwarĩrio nĩ ndungata yaku. Reke ciugo Ngai witũ ũrĩa tũkwarĩrio itũtongorie, na nĩgetha Ngai witũ igakinyĩra njiarwa na njiarwa. Na weka ta ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku thĩinĩ wa Kristo Jesu, kwana gũcokia ngatho. Amen. Amen, amen. Kei tuoe moko maitũ na igũrũ. Ngai wĩ Ngai hĩndĩ ciothe, Ngai wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, Ngai wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ndungata ciaku arĩa tũrĩ nao na arĩa maratwĩrorera Mwathani, moete moko mao na igũrũ mũthĩnjĩri mwega, tu no gũtĩa rĩtwa rĩaku. Ndakũhoya ihoya rĩmwe tu ndĩnyihĩtie mũno, Ngai wĩtĩkĩre kũhingia merirĩria ma ngoro ciao. O kĩrĩa mũndũ arerirĩria mũthĩnjĩri mwega, ũroiyũrĩrĩria moko maya mambararĩtio Mwathani. Jehova Ngai, o kĩrĩa mũndũ aratanya kuma kũrĩ we, ũroharũrũkia hinya waku moko-inĩ maya Mwathani. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa kuoya moko na igũrũ tũmaroretie na kũrĩ we Mwathani. Ĩka ũndũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Maithori mararĩrwo, iyũrĩrĩria moko maya wĩke ũndũ Mwathani, nĩgetha ũgirie arĩa marabatara kũgirio maithori Ngai. Ndambararia rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩka ũndũ mũthamaki wa riri, ĩka ũndũ kĩgongona kĩa ũhoti, ĩka ũndũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ĩka ũndũ nĩ tondũ wĩ Ngai, ĩka ũndũ mũthĩnjĩri mũnene, ĩka ũndũ nĩ tondũ hinya nĩ waku, ĩka ũndũ nĩ tondũ ũhoti nĩ waku. Mwathani, kĩrĩa gĩothe kĩrirĩirio nĩ ndungata ciaku, ũromahingĩria na ũmaiguĩre tha, tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ Baba, ũrĩ onacio rũhĩ-inĩ Mwathani. Kĩrĩa kĩrerirĩrio ũrĩ onakĩo rũhĩ-inĩ. Ndagũthaitha, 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 ĩtĩkĩra Ngai wa Ngai ciothe, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku kĩgongona kĩa ma, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen. Hallelujah. Ndungata cia Ngai nĩ wega tondũ tuoya moko maitũ na igũrũ, Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ aiguaga. O harĩa ũrĩ, wĩ hau nĩ tondũ wa kwenda Ngai, ũtũthikĩrĩirie nĩ tondũ wa kwenda Ngai, ũratwĩrorera nĩ tondũ wa kwenda Ngai. Ona ngoro ndũhotaga kwaria nĩ kwenda wendete Ngai, arokũhingĩria merirĩria ma ngoro. Mahoya marĩa twahoerwo nĩ ndungata cia Ngai, Ngai aromaigua na aromahingia. Haleluya. Ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, kũhĩahĩaga nĩ tondũ wa karĩko karĩa tũrĩkanagĩra atĩ nĩ tũgacemania mũthenya wa Sunday mathaa o ta macio. Ngatĩĩa Ngai kuma o hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie. Pastor Mwai David nĩ aima hamwe na ithuĩ. Ngai akũrathime, agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, arogũtũmanĩra, arogwĩtanĩra. Kanitha wa Njirũ ũrotherema, ũrogĩa maũndũ ma ũtugi. Ngai ũrororia ritho rĩaku harĩ ndungata ĩyo yaku, ona ũkĩroraga wĩra mwega ũrĩa ararĩkia kũthiĩ akĩrutaga, ona ũrĩa aratũtwarithirie wega hĩndĩ ya conference na ndungata iria ingĩ ciothe tũrakorirwo nacio. Haleluya. Ona kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie twĩna andũ aingĩ mũno tũrĩkĩtie gũkorwo twĩ hamwe nao. Ngamũtambũra ndĩ mbere-inĩ ya Ngai na mbere-inĩ ya Mũrata TV, Theophilus TV, nĩ tondũ wa wega wake. Stanley Monye, Ngai ndakũrathime agwĩke wega. Hana Ndũng'ũ, Ngai ndakũrathime agwĩke wega. Nancy Kamau, Ngai ndakũrathime na agwĩke wega. Teri Mĩrĩteri, Ngai ndakũrathime na agwĩke wega. Royce Muthoni, Ngai ndakũrathime na agwĩke wega. Sara Wanja, Ngai ndakũrathime na agwĩke wega. Njeri Mwangi, Ngai ndakũrathime na agwĩke wega. Arĩa othe tũrĩ nao mĩtambo-inĩ na arĩa othe ona matara matara matararia, Ngai ndamũrathime na amwĩke maũndũ mega. Mũrĩ andũ a goro, mũrĩ andũ a bata. Tũngĩikarĩra haha na twage mũndũ ũratũnyita mbaru, tũngĩkorwo tũrĩ andũ o mĩretha. Na kuoguo ngatambũra ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthirĩ, nĩ njũĩ harĩa arĩ nĩ aratũthikĩrĩria na nĩ aratwĩrorera, onake tũkĩamũkĩra nĩ njũĩ nĩ amũkĩra ũhoti mũingĩ wa kũhota kũrĩithia kĩgongona rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ amũkĩra hinya wa mwanya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ambararĩtie moko make na igũrũ, tondũ onake nĩ endete Ngai na tũhotagwo nĩ wendo wake kwenda Ngai. Aturagĩria Ngai ndu, akoya moko na igũrũ, gũkĩrũgamwo akarũgamwo. Twagũtambũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ona gũtwĩtĩkĩria kamweke gaka. Ndingĩriganĩrwo nĩ gũtambũra Esther, Esther Karanja. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega na motugi hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mathaa o ta macio Sunday ciothe akoragwo hamwe na ithuĩ akĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai nĩgetha ndũkae kũmoca. Esther, gũtungata Ngai ti wĩra wa tũhũ. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Arĩa tũrĩ nao mũciri Ibra, Ngai akũrathime agwĩke maũndũ mega na motugi. Nĩ wĩra mũritũ Ngai akũhotithagia na ũkaũruta nĩgetha wĩra ũyũ wagĩrĩre. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega na maũtugi. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona, akina Zipora wote, Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega na maũtugi. Akina Devikei, akina Njatha wote wale wako katika nyumba ya Bwana, Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na maũtugi. Ona we itoĩ rĩtwa rĩaku rĩ, ũkĩrĩ wa goro, ũkĩrĩ wa bata, Ngai agĩkwendete. Cũcũ tũracemanirie nawe Kiserian, ũranjĩra ona niĩ Bishop nĩ mũrata wakwa, twathomaga nake nĩ wa gaitũ ka Indi. Haleluya. Arĩ wa gaitũ ka Indi. Ngai akũrathime ona ũguo mwĩroragĩra ũkĩraga tene o mwĩrorere inyuothe. Cũcũ akũrwo na mũtangĩhota kwandĩka, mũrĩ a goro, mũrĩ a bata. Mũikarĩte hau ugagai kiugo kĩmwe nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, na maũndũ no megũthiĩ wega na no mũrĩiguaga ũtugi wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere. Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega na motugi. Gwakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũruta mĩhothi itũ, indo citũ, gĩcunjĩ gĩa 10, magongona ma ngatho, magongona maitũ, na kuoguo nĩ tũkwandĩkĩrwo hau gĩcicio-inĩ namba icio. We wĩ hau na ndũhotaga kũhũthĩra gathimũ na nĩ ũgũrĩirwo gathimũ, Ũhotaga o kuoya tu ũkaiga halo, nũ ũcio ũranjĩta halo. Na nĩ tũĩ na inyuĩ nĩ mwendete gũtungata Ngai na indo cianyu tondũ mwĩ indo nyingĩ. Ngai amũkinyithĩtie matukũ mau nĩ tondũ wa gũkorwo mwĩna indo nyingĩ. Ũrĩa mũriganĩtie mwĩre agũthomere namba icio tondũ ndũhota gũkinya haha. Ũtũme wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere na Ngai no egũkwarĩrĩria. Kĩgongona na igongona rĩaku no rĩrĩkwaragĩrĩria, na mũthenya ũmwe Ngai no agatũma tũcemanie ũthiũ guo ũthiũ, mũcemanie ũthiũ guo ũthiũ na ndungata ya Ngai. Ngai amũrathime mũrĩ a goro na mũrĩ a bata. Ngai ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa indo iria irathiĩ na mbere ikĩrutagwo nĩ ũndũ wa nĩ ciana ciaku. Marathime ũmeke maũndũ mega na ma ũtugi. Ngai mahingĩrie merirĩria kũhĩtũkĩra igongona rĩu maruta. Marwarĩrĩrio nĩ igongona rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ona ndacokia ngatho. Ndungata cia Ngai, thaa ithirire, mũtiĩkwo wega nĩ Ngai. Tuonanio hĩndĩ ĩngĩ mathaa o ta macio. Na we tondũ nĩ ndĩrakuona we ũkĩraga na nĩ ũĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo kanitha-inĩ ũkĩhoya tene. Ũkĩraga ũkambia kũhingũrĩra TV wĩrorere. Ũrĩcoka gũka kanitha thaa 5 thaa 6. Nĩ ndĩrakuona, tiga gũtheka, tiga kũinama, nĩ ndĩrakuona. Ũkĩra ũke. Ona ithuĩ nĩ tũkerorera hĩndĩ ĩmwe, na we nĩwe ũgakorwo haha. Tũkahingũrĩra TV tũikare ũguo ũikaraga. Karibuni sana na arĩa mũreharĩrĩria nĩgetha tũingĩre kĩbindi-inĩ kĩu kĩngĩ nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩa youths. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Kwaherini. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo